marũa nĩ mandĩkĩtwo atĩ mũrindekai aitũ na nĩ wĩiru tuo mũndũ kũmũiguĩra wĩiru no mũthamaki agĩcoka akĩandĩka marũa mangĩ akiuga mũndũ nĩ atũre muoyo na kwanja anenehio atuĩke prime minister. Heka ndege nayo yandĩkĩirwo marũa atĩ ĩgũtũra ĩ ngombo na ĩtũre ĩ mbũthũ nĩ Kenya kana njera. No mũthamaki agĩcoka akĩandĩka marũa mangĩ ĩgĩtuĩka prime minister. This is Joseph. Nendetio nĩ ariũ a nyina atuĩke ngombo. Nĩ harĩ marũa mandĩkĩtwo atĩ he mũtumia egũtũra ethata. Marũa mangĩ makĩandĩkwo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Sara. Na we ona tũthikĩrĩria na we ũranjĩrorera marũa marĩa matene mandĩkĩtwo nĩ thũ ciaku mũcukani na ciangĩ othe na wainga. Marũa mangĩ nĩ marandĩkwo magũtuĩka we nĩ ũgũtũra muoyo na we nĩ ũrĩgacĩra. Mwena ũrĩa ũngĩ maitũ ũkĩrĩ mwega. Rĩu kairĩtu gaku rĩ gakĩrwo atĩ rĩu ũkĩrwo atĩ atigirwo rĩrĩ nĩ mũrũme. Nake mũndũ wa saruni rĩ akĩgira atigirwo hau rĩu hau akĩgĩa nduma. Atĩ nake mũhe thimũ athiĩ agethe netiwaki akĩũra nayo. Rĩu ndiamenyire uma wĩha. Alright. Tondũ nĩ ndamakire mũno nginya ngĩrwara rĩu ona ngĩremwo nĩ kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Ndũraga njethaga ũrĩa ingĩũka gũkũ nĩ ndanetha mũno. Rĩu wĩ gũkũ maitũ ndũkamake. Ngaga. Wĩra nĩ tũkũruta. Mwarĩ wa ithe witũ ũyũ nĩwe ũranyonirie njĩra gũkũ. Alright. Thank you so much mwarĩ wa ithe witũ tondũ wa gũkĩruta wĩra ũcio mwega. Wewe ikaraga gũkũ Nairobi kana? Ũikaraga Eburu? No nyumĩte Limuru ndĩ jirani ya Nũngari. Okay. Rĩu rĩ maitũ. Ndĩrenda gũkũne kanya. Ndĩrenda warĩrie mwarĩguo. Mũirĩtu ũyũ waku ũgwĩtwo Jane Wanjikũ ũrĩa worire mwaka-inĩ wa 208 na mbica yake nĩ neanire. Ndĩrenda mwarĩrie ũmwĩre wĩ gũkũ na mwana nĩ anenehire nĩ arekire 8. Ũcoke warĩrie mũndũ ũcio etagwo Robert Mũrĩithi na ona ingĩmũhũrĩra thimũ ndoyaga. Ona ũcio ũngĩ ndoyaga. Ndĩrenda warĩrie mwarĩguo na warĩrie andũ acio. Ũmere ona no aciari. Na ũrĩa ũtangĩenda wĩkwo nĩ mũndũ rĩ. Ndĩmwarĩrie. Nĩ marĩrie rĩu. Jane Wanjikũ niĩ nĩ mamu wanyu Margaret Njeri wa Cege na nĩ njũkĩte gũkũ gwa Kamemegu gwetha. Ũguo harĩa ũngĩkorwo ũrĩ no ũke wone mwana waku nĩ anenehire bita waku ona nĩ aragimarire na nĩ arekire 8. Ũguo no ngwendete na ciana cianyu no cietereire kũigua ũhoro waku. Aya arĩria nake mũthuri. Cirie ndenda kuga atĩa. Etereire andũ aciangĩ moke nĩguo tũthiĩ na mbere. No tũiga atĩ marũa nĩ mekwandĩkwo mangĩ merũ. Sega wawili asanti sana harĩ ũrĩ ũgeithĩke. Nĩ tondũ wa rwĩmbo rwaku rwega. Na Sega wawili nĩ njũĩ ũhoro ũcio warutĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther. Na Sega wawili ndũmĩra ĩrĩa andĩko rĩu exact nĩguo nengere wananchi. Alright. Aya rĩu rĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Karangu nĩ tũkira ũguo akarĩ ndũmĩra ndĩ on air. Aya rĩu rĩ rĩrĩa tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ na mũndũ gwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church kũrĩa kũndũ gwĩtwo Umoja 3 mena mzizi wa waru mechonjo na nĩ harĩ tũirĩtu twaingĩra kuma kũrĩa Rware. Tũirĩtu we na nginya kamwe kena kĩndũ nyamũ ĩno gwĩtwo Jarumi. Tũirĩtu tũnini we twenda nĩ Jesu na twĩyũmĩtie mũno na nĩ kuma kũrĩa kũndũ gwĩtwo Rware na andũ a Rware nĩ tũmwendete na ndirĩga gũkinya Rware. Haya rĩu nyendera gũcoka mwena ũyũ no kũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ tuktuk Njenga anjĩra harĩa na tuktuk wiki ĩno ĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhinga ithabu rĩa tuktuk. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ nduthi mũthemba wa TVS 150 series no 150cc na ĩna shopping voucher na haha thutha ya 10,000 na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũngĩingĩra thĩinĩ wa thoko ya how low tũragia how low can you go. Rĩu rĩ
na nĩ gĩbaũ gĩaku ũkĩnyite oro ũguo wĩingĩre thĩinĩ wa lipa na mpesa ĩrĩa ndenda gũkũnengera no ririkane ũrĩa wathire na nduthia last time rĩ yarĩ ana 2440 ĩyo nĩyo bid yake rĩu koguo ũngĩikara gatagatĩ ka 1,000 na 2440 rĩ we ũngĩgĩkorwo wĩ indo-inĩ gũtũme thĩinĩ wa lipa na mpesa paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa bike coke ũrũmanĩrĩrie na bid yaku ha amount wĩkĩre ciringi 20 maũndũ maku megũgĩũka wega 77892 bas rĩu we nĩwe gũkorwo rĩu ngĩhũrĩra thimũ ũkorwo wĩ mũndũ nduthi nyara tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ harĩ tũirĩtu ndakwĩra tũkĩte kuma kũrĩa Rware tũirĩtu twa Jesũ mũrĩega tũrĩega nawe nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmũgeithia wa kĩa maitũ wa kĩawa na inyuĩ mũkanjokeria wa kĩawa githĩti guo he mũndũ ũngĩ rika rĩrĩ rĩ gũkũ erĩga kũgeithia atĩrĩrĩ wa ndiĩ kana ageithirio kana wakĩa mũrata aigire atĩrĩrĩ agakwerirwo ngae wa kĩa maitũ nake akiuga wa kĩa nyũkwa rĩu rĩ ngeithi mũndũ ataramenya no nĩ wega tũmabundithie tondũ twĩ gũkũ tarĩu taniĩ rĩ na tarĩu we no ngwĩte maitũ rĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkũgeithia atĩa wa kĩa maitũ niĩ ngũgeithie wa kĩa maitũ na niĩ ngwĩre wa kĩawa nĩ mwaigua mũthoni ndĩkanaigue mũndũ aigĩte ũguo ndaiguĩra maigĩ no mũndũ ũmwe wa gũkũ no nĩ kũrigwo tũtingĩmĩtuĩra na nĩ kũrĩ marĩtwa marĩ tofauti mwanya nĩ ũndũ nĩ kwarĩ rika ta rĩu ciana iria cituĩtwo Muturire nĩ kũrĩ aciĩtaga ũndũ ũngĩ na gwitũ rĩu ciana cietaga gukawe wagui no magaithanie wagui rĩu ũrĩa kamakire rĩu rĩ karibuni sana asanti gũciarwo we wa gũciarwo rĩ niĩ ndaciarirwo 42 nako kairĩtu gaka kangĩ nĩ karĩ o ũndũ ũmwe koguo inyuĩ bara nĩ mũmĩonete na maitho twamĩona na maitho ona hĩndĩ ĩyo kũigua mũirĩtu ũcio agĩthiĩ rĩ nĩ rĩrĩa bara yambĩrĩirie gũtũrĩka ĩgĩũka ona ngima ĩgĩũka mũramĩone o ĩgĩũka tondũ ngima ti ya gũkũ nĩ gũkera okire tũtiarĩaga ngima gũtuĩkaga ngima ya mbere anga yarugĩirwo kĩrigiti haya cavaci ona cigĩũka mũraciona ũguo mũraciĩrorera ũguo cigĩũka tondũ tene irio ciria ciakĩrĩagwo nĩ mũkimo wa marigũ na wa njahĩ na njũgũ cia Gĩkũyũ twatuaga mũgũnda tũkaruga tũgakima na tũgekĩra nyeni na marigũ na gũtaha mataha tũgĩkagĩra itarũ na cai ũgĩũka mũrawona ũguo gĩũka ona ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũtianyua cai twanyuaga ũcũrũ na tena wa gũkiwwo karibuni sana rĩu rĩ no ũrĩte kwanyu reke rĩu we wĩtagwo niĩ njĩtagwo Felicina Wangũi na mũirĩtu ũcio ũrĩte nĩ mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũkũrũ ũrĩa waciarĩtwo kwa maitũ wa irigithathi etagwo ũ Regina Wanjũgũ Wanjũgũ ona mami andũ othe mamũĩ nĩ nyina wa Regina nĩ your sister nĩ mwarĩ wa maitũ piũ rĩu rĩ orire rĩ gatagatĩ-inĩ ka 52 rĩ rĩu na 53 hau rĩ reke njuge nĩ tahorĩire tondũ rĩu bara yatũrĩka ũguo 52 rĩ Joni nĩcio ciarehirwo igakĩrwo hau Gatugĩ nao marĩa airĩtu erĩ na mũirĩtu ũngĩ wetagwo Njeri wa Marũgũ magĩthiĩ kũu kwa Joni icio na nĩ ciatukanĩtio njerũ na andũ airũ rĩu makĩonana na mũikamba makĩendanwo mendanwo mũikamba agĩũka mũciĩ akĩra mami ũrĩa ekũmwenda arabu mami akĩmwĩra nĩ wa mwana tu wake nĩ wao wa mũthuri agĩthiĩ kwĩ baba amwĩrire matigũranaga na ndũrĩrĩ rĩu agĩmũtiga kũu mũciĩ nake agĩcoka kambĩ nake aikara-rĩ akĩhika handũ hangĩ agĩkĩingatwo tondũ we ndanyuĩte muma we rĩu acoka mũciĩ-rĩ nĩguo onire twaikarĩte-rĩ akĩona ngari icio ikĩambũra hama hau cia Joni igĩthiĩ rĩu gũtwara kwambwo Nyanyuki twaciĩtaga Gachibũ nĩ kahandiroba rĩu kahĩtũka-rĩ
agĩteng'era akĩharũrũka akĩambatĩrĩra hau nayo makina ĩkĩhĩtũka ĩmwe ya kerĩ nĩ wahaicire makina nĩ marori nĩ twametaga makina makina rĩu ahaica kĩa mbere kĩahĩtũka kĩarũmĩrĩra Gacibũ-rĩ kĩu kĩngĩ nĩ kĩahaicire ndĩmwĩroreire ũguo Gacibũ nĩ gaka karandirũba tondũ yetagwo Jibũ na andũ makoiga Jibũ Gacibũ rĩu-rĩ rĩu akuirwo nĩ kĩrori kĩu kinya mũthenya ũcio ndarĩonekana rĩngĩ no mũthĩ na gũkũ ahikĩte nĩ aciarĩte gũtirĩ kũndũ akorirwo aciarĩte no nĩ agĩte na nda ya mwana no ndĩarĩ njiare koguo agĩthiĩ kĩrori-inĩ arĩ na nda na rĩu-rĩ atĩ Wanjĩra aingatirwo tondũ ndanyuĩte muma kũrĩa ahikĩte na kũu mahiga mũndũ no nginya angĩakorirwo anyuĩte muma nĩ tondũ ũtukũ twokwo nyũmba ta ĩno-rĩ kũrĩ kiugo kĩarekagio atĩ nĩ kũrokwo na we ũtoĩ-rĩ ndũngĩmenya kũra rĩu ndĩrakũhe hĩndĩ ĩyo rĩu kĩarekio-rĩ rĩu nyaciara we akoria rĩu egũmũthiĩ nake naku ndetĩkĩrwo kwa andũ aya manyuĩte muma tondũ amenya thiri ciao jeci nayo ngati yoka rĩu ndamenya kũra nĩkĩ acokirio mũciĩ right ĩyo nĩ history ya mĩaka ya 50s na nĩ thengio 52 nĩguo niĩ ndamũkĩrire rĩa mbere na ngĩheo kĩbaimara nĩkĩo ndirikanaga hau wega mũno muma kĩbaimara kĩbaimara ũmĩria we nĩ waũkundĩte muma katarĩ wa kũminjĩrio wa ciana haya rĩu-rĩ tũkĩrĩ haha nĩ ũndũ wa Regina Wanjũgũ rĩu Regina Wanjũgũ koguo akuirwo nĩ rori ĩno no nĩ herĩkanaga nĩ marĩ ndũgũ na mũikamba koguo no tũmwethire mwena waingĩ ikamba-inĩ na wĩ gũkũ rĩu koguo ndĩrenda we wĩgwĩte ũmwĩre niĩ njĩtagwo taguo wĩtagwo atĩa Felicina Wangũi na gũkairĩtu gaka-rĩ nako nũ harĩ we ũyũ nĩ mũtumia wa mũrũ wa maitũ kamwana karĩ kanini aracokire kũhika rĩu kau kaneneha no hĩndĩ ĩyo ndarĩ kuo niĩ nĩ twarĩ na mũirĩtu rĩu ndĩrenda rĩu ũmwĩre tarĩu we Wanjĩra wĩtagwo Felicina Wangũi rĩu gĩatĩrĩrĩ ũrorete kamera ĩno niĩ Felicina Wangũi rĩu ĩno Felicina Wangũi nĩ gũkũ nona hahe mũndũ we ũrorete ũyũ haya ndũkarũgame haya wĩikare o hau niĩ Felicina Wangũi ũmwĩre rĩu nĩwe ndĩretha Regina Wanjũgũ ona ngũcarĩtie mĩaka mĩingĩ ngakwaga na nĩ ndĩrenda tuonane tũkenanĩre no mwĩre kũrĩa umĩte kũrĩa mwaikaraga kwanyu twaikaraga handũ hetagwo Karĩma Ũthaya na hau athiĩrĩire-rĩ mwĩre hau athiĩrĩire-rĩ nĩũĩ nĩ nyũmba iria citũ cia kĩenyenji cia tene ĩyo cia mbere ya mbara nĩho twaikaraga ũgĩthiĩ ũkĩndiga twĩ nawe twatigirwo tũkĩruga gatoero ka mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga rĩu ndĩrenda gũkuona itanakũra tondũ rĩu nĩ ngũrire mũno no niĩ ndahikire Nyaiku nĩkuo njikaraga nawe kũrĩa wathire ũke tuonane amwĩre oke akore Maninyarĩ nĩ ngũmuonia kũrĩa ũrĩ na gũkũ gwa Kameme nĩ kwa Maninyarĩ nĩ mũndũ wa bata na nĩ wa tene Ngai aromũrathima amũkĩra kĩu nĩ gĩaku amen rĩu-rĩ Felicina we nĩtagũtũma ngorwo gũkũ rĩu-rĩ nguga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ wanyu Regina Wanjũgũ-rĩ nĩ njũĩ nĩ ũratũigua na kũrĩa wathire onoko wathire Machakos kana Kitui kana kũ kana ciana cia Regina Wanjũgũ mwoimĩte Nyĩrĩ na rĩu andũ anyu me gũkũ Felicina haha na mwarĩ a mũthuri wetagwo ũũ Regina Wanjũgũ arĩ wa mũthuri wetagwo Gĩcohi baba wanyu etagwo Gĩcohi Joseph Gĩcohi na Maratanya Kairũ ngwĩciria nĩ mwaigua ũhoro ũcio asante sana rĩu ngwenda wĩke ũguo ũcoke mwena ũcio ũngĩ ũkore madamu ũyũ wetagwo Nũngari rĩu agũkwĩra ũrĩa rĩu ndĩrenda twĩke na rĩu we ndĩrĩgwĩtĩra mũndũ wanyu oro haha na andũ acio angĩ othe
na ciana ciake korwe na ciana ona ciana tũngĩciona no wega tũngĩonana ndake rĩu wĩra rĩu twagĩtigĩra Ngai na maniarĩ gĩtĩ tiguo rĩu gũkumĩra hau ũguo ũngeithanĩrie na ikuru na Ngai akũrathime amen alright rĩu nĩ ũkuonio kĩmwana gĩkĩ gĩtagwo gĩtoero na manjĩra mwarugaga gatoero ka mwana nĩguo mwana ũcio rĩu nake etagwo gĩtoero nĩ agũkuonio ũrĩa hau hangĩ ũgũthiĩ mũthiĩ wega na Ngai amũige na hinya ũcio mwĩna guo ĩni ũrĩa mũrakinyũkia wega ndũkĩngeithie rĩu ũrenda gwakũhutia ũguo wĩciragia nĩ gĩbica nĩ mũndũ alright gũkũ nĩguo kameme kayo ka mũingĩ na twĩma na mũtumia ũcio gwĩtwo Felicina aretha Regina wa Njogu moranirwo nake in the year 1952 na gũtuĩkaga mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio athire na kĩrori kĩretwo kĩrori kĩu ũcio nowe ũngĩhota gũkĩgweta ndikwenda gũkĩgweta thaa ici nĩguo mathire Regina wa Njogu kũrĩa wathire na nĩ mĩaka mĩingĩ njarĩria gwa kameme kayo ka mũingĩ alright tũthiĩte oro wega na ndĩrenda tu gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩbeti kĩa mbeca twĩna 300,000 Kenya shillings mbeca nĩ ikumomoraga irĩma mũndũ ena mbeca akoragwo nginya na ũrugarĩ mũndũ ena mbeca nginya nĩ akoragwo ena mũgambo ndĩrenda we woe paybill number ĩno nĩyo 696915 account name wandĩke rĩtwa kameme amount wĩkĩre ciringi 100 maũndũ maku maikare me chonjo 696915 696915 account name kameme andũ mũgwanja 300,000 Kenya shillings ũmwe wa mũico nĩwe tũrĩrĩkia nake ena ciringi ngiri ĩngĩ nenge ciringi 500 na we akorwo niwe ukorwo wiharĩirie ũgwĩkĩrĩrwo thimũ ĩrĩkũ 300 ĩyo ĩngĩ gwĩkĩrwo 200 nĩ ĩrĩkũ we ikare wĩbangĩte na mũndũ aikaraga ebangĩte twĩ hamwe alright haya na eko wĩna raini igĩrĩ hau nĩ hega hau hegũkũhe chonjo ĩtondũ mbia itihakanagwo mũno ũguo nĩguo ndoiga tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ Jesu nĩ mũrĩithi wa ng'ondu ciake tũngiũka nĩguo wega ma rĩu we mũkũrinũ kuma mwena ũrĩkũ niĩ njikaraga Thĩka Thena gwĩtagwo atĩa Dorocas wa Njirũ Dorokathi wa Njirũ rĩu rĩ Dorokathi wa Njirũ nĩkĩ gĩa kũrehe niĩ baba witũ nĩ akuire 2012 na atanakua rĩ nĩ ndakoretwo ndamũria kũringana na mũikarĩre ũrĩa ndaikaraga na mami gũkũ nĩ ndonaga hena kaũndũ hena ũtiganu mũnene between me na ciana iria ingĩ ũguo nĩ ndakorirwo ũndũ ũcio watũrĩte ũthĩnĩtie ngoro yakwa nĩkĩ gĩtũmaga tũikare twamokanĩte rĩu nĩ ndakorirwo ndoria baba kwĩ mweri 2 thiĩte kũmũrora mũrwaru ngĩmũria kana baba kũndũ gũkũ no kuo ndaciarirwo baba nĩ akoretwo anjĩra ona igua wega nĩ arĩ ndwara kũrĩ andũ aitũ na baba ndakĩiguire wega tondũ anjĩrie kwĩ ũguo kwĩ mweri 2 na gũgĩkinya mweri 5 baba agĩtwo akĩhurũka gũgĩkia mweri 5 ndonire ũtheri wa mweri 5 ahurũka ndierirwo nona ni nyuma kũmuona gĩcagi na ndacoka gwakwa na gũkũ Thĩka baba wanyu etagwo atĩa etagwo Josphat Mwangi rĩu rĩ niĩ ndierirwo nĩ akua athikagwo mweri 9 mweri 8 ũtukũ nĩguo rĩu my brother njĩrire atĩ nĩ ndĩretwo mũciĩ tũkĩroka tũgĩthiĩ tene na mũthuri na ciana twathiĩ rĩ tũgĩkwo mathara ũngĩigua ũru tũgĩcoka na mũciĩ na matinjĩre hĩndĩ ĩyo atĩ baba nĩ gũthikwo arathikwo ngĩra my brother anyonie kũrĩa baba arĩ nĩguo andwarire kũrĩa Thogoto nĩ kwĩigĩtwo mocarĩ ngĩthiĩ ngĩrĩha 200 tũkĩrutĩrwo baba tũkĩmuona ithuĩ tũkĩinũka twainũka rĩ
hwaini niguo ndacokaga kuigua ati baba guthikagwo muthenya ucio undu ucio no wandakaririe na ngeigua kuikaria kunene muno kwiyamũrania oro nani na muciĩ uyu riu ni ndurite ndiikaritie na uria ndurite ndiikaritie riu ni hakinyite handu gakuru karia baba ahete ngoretwo ngigakinyira kahora akwirite atia no igwa ne njirite angikahona ni akandwara kuri andu aitu kaundu kau riu ndurite ndigakinyirite ndiri na mundu ndina kingishia nake ni tanjira atiriri ni akwirite andu anyu metagwo atia ndanjirite no riu gukinyira kuria ngoretwo ngikinyira ri ni hari na mutumia no mami amwirire ndakananjire oma no riu mutumia ucio ni ndamucemire ona gutuika riu ari o mukombori na ni athamire ndiki kuria athire no riu ni akorirwo anjira atirire ati girigiri ri kwi mutumia witagwo Njeri wa Salome Njeri Ngugi na mutumia ucio oikaine Njeri wa Marigu tondu kuma nini wake aturite ndetie Marigu ngirwo ati mwanake wake witagwo Njenga niwe wahikirie mami witu na makigia Miri na Ngugi na Njoroge na Njoroge riu ndangiriirio horo hau tanjira atiriri mamu wanyu ni akwirire etagwo asa ndakorirwo anjetuonire mami oka riu uhoro ucio tugitiga tondu tutiendire guthoga koguo mami wanyu ni ahikire riu girigiri kwa mutumia witagwo Njeri Ngugi Salome Njeri Ngugi wa Marigu no ikaine Njeri wa Marigu andu a girigiri ni munanjigua muriega ici ni ngeithi cia rucini ni mutumia gwitwo Salome Njeri Ngugi kana Njeri wa Marigu uria wendagia Marigu kana uria wendagia Marigu na ni ari mwana witagwo Njenga tondu Njenga ni tawe wahikirie mamu wanyu tu ni ari muriu witagwo Njenga haya Njenga he mutumia ahikirie na magiciara Miri Ngugi na Njoroge okay tanjira ikara ni muri tocio mungingira thiini wa Facebook ya Maninyari original ni hari namba hau nyandikira message na twina muiritu guku gwitagwo Dorcas Wanjiru na Dorcas Wanjiru gitumikia ndagwetha nyina mumuciari no ni tondu wa tumatharau na njugaga ohoro wa guthii kuoya ciana anga no woire ciana anga ti mwana ti waku agoge tu anga ni ukurera murehe handu hathiaga in the human nature mundu ni athiaga akaboeka ino nikieka charo all right mundu ni athiaga akaboeka ni njugaga mundu atigana na mwana wene ni kuringa nginya hau tukinyite kana we ungiuga ati ndoro gathi na mundu ati na riu uri andu makoragwo hau na ni kuhenania ni emotions cia kunyita ni andu ni makona emotions koiga munina ujikare na mwana uyu ita mwana wako wacoka waikaranga it's in the human nature ukona waboeka kwambiria gutesa mwana wene tigana mundu akondu kuhotana nake riu ri we wonetio ngangambute na matharau nigereire maundu maingi na maritu na nikio nduite itua riega na irumu riu ria gwetha andu anyu all right riu nie ndenda gukuririkania ati thiini wa how low we urathuthikiriria kwina nduthi ina shopping voucher ya 10,000 how low kindu kiria ndenda ni ukona ciringi kibao mundu ria wathire na nduthi last Saturday yari ya ameguri ayugire bid ya 2440 riu ndenda we wikeri obidire gatagati ka ngiri ĩmwe na 2440 hau na ihenya ni gakuru ndirakuhe na ndukere mundu na ihenya ndenda wigire thiini wa lipa na M-Pesa paybill number 77892 account name andika ritwa bike ucoke wikire bid yaku hare ha amount wikire ciringi 20 asante sana mundu gwitwo gatetua duta wa Mwarĩ uroiga wi chonjo muthuri ogwitwo Frederick Mwenda ni ndakuona haya yani gukuhiukia nduvia aria muthini ni ndirameigirira all right rori ni nderwo ni mundu gwitwo rori ria gwitagwo ni makina
no nĩ nderwo nĩ kĩhara wa Bagureti nĩ rori ĩno ĩtagwo Mark mũgĩkũa kamĩta Makina ũguo na karori kau getagwo Jibũ nĩ Jeep rĩu mũtumia wathire na rori ĩno ĩtagwo Mark. Alright, rĩu ndĩrenda tũcoke mwena ũrĩa nĩ ndakoya ũhoro wĩgiĩ nduthi bus rĩu nĩ ũguo niĩ ngĩcoka mwena ũngĩũka mũndũ wetagwo Kinyua wa Iratũ nĩ ndakuona. Asante sana message yaku nĩ ndamĩnyita. Ngĩcoka ndĩroka rĩu gũkũnengera ing'otore ndĩrenda gũkũnengera ing'otore he andũ a mbere megũkorwo mena ing'otore 300,000 Kenya shillings. Aya ndĩrenda gũgũtigĩra PB number nĩyo 696915 atĩndũ 696915 account name andĩke rĩtwa Kameme ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 100 maũndũ maku maikare me chonjo. Aya niĩ ndacoka mwena ũrĩa DK Karanja nĩ ndĩrakuona. Alright, nĩ ngwetha report yona nĩ gũkũhũrĩra na rwĩmbo tugire ũmũthĩ ndũmĩrĩri nĩ atĩ marũa marĩa ma mbere mandĩkĩtwo nĩ tũkwandĩkĩrwo marũa mangĩ merũ mathahie marĩa marĩ ma mbere. Tau mwarĩ wa ithe witũ ũyũ atĩ ũguo akoragwo akinyararwo marũa macio ma kũnyararwo Ngai akwandĩkĩre marũa mangĩ ma gũtũgĩrio. Rĩu rĩ charo ndĩrenda tũthiĩ he mwarĩ wa ithe witũ Ndorokathi. Rĩu we rĩu nĩ wacokire kũmenya kũringana na dalili ũcio tiwe mamu wanyu. Niĩ ndigire ndahota kũmenya no kakuru karĩa kaũndũ karĩa kaumire kanua ka mũthee na kanua ka mũtumia ũrĩa rĩ na kũringana na ũrĩa ndanona rĩ rĩu niĩ nyendaga gũcaria we ũkona gũkũ nyone ũma kũringana na ciĩko ũkona rĩu gũkũ anga tikuo. Rĩu niĩ ndimenyaga ũma nĩ ũrĩkũ na nĩkĩo ndĩrehete nĩgetha nginyĩre ũma tondũ ndiũĩ. No we kũringana na ciĩko nĩ ũrona hena gatithio hena gathĩna nĩ nyonaga. Ciana iria ingĩ nĩ ciĩkagwo maũndũ macio we wĩkagwo. Tondũ na iyo nĩ twaririe na mami tũtiaranagĩria. Mũkĩaria nake ekwĩra atĩa? Tũtiaranagĩria na mami gũkũ mũciĩ kũringana na maũndũ maingĩ na rĩu nĩ nduĩte itua rĩa gũthiĩ Saudi gwetha wĩra wa nyũmba. Rĩu twĩ kũrĩa South Sea nĩkuo tũrathomera. Mũthuri rĩu nĩ ahete rũtha ngamũtigĩra ciana. Rĩu rĩ twĩ kũu rĩ my brother rĩ nĩ arokĩte kũnyona kwenda kũmenya kũrĩa ndĩ tondũ niĩ ndĩramwĩrĩte. Rĩu aranjĩra mami nĩ arenda kwaria nani nĩ ndĩraririe nake na aranjũria nĩkĩ gĩtũmaga njage gũthiĩ mũciĩ. Niĩ ndinamũhitha ndĩramwĩrire mami kuona nĩ wanyamũranirie na ciana iria ingĩ nĩkĩo ndĩikaragia. Rĩu aranjĩra ĩhĩ niĩ ona ndikoragwo na ũru niĩ ndĩramwĩra niĩ ndikoragwo na ũru nake no rĩu kũringana na maũndũ marĩa atũrĩte andaihanĩrĩirie na ciana iria ingĩ akanyonia nyamũkano nene rĩ nĩ tũmĩte ngorwo ndĩna meciria maingĩ. Rĩu ũkwenda atĩa? Rĩu niĩ ndĩrenda rĩrĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ ta acio rĩ ndĩrakwĩra Njeri wa Marigũ rĩ githĩ rĩu mangĩgagĩũka tũtikamenya kana nĩ aitũ. Rĩu ndĩrenda wĩkio ũguo. Niĩ ndĩrenda twethe ũma. Ndĩrenda wĩkio ũguo o we tondũ nĩ ũkire ona kamera ĩno ũmĩrore. Ndeto icio wanjĩra cia Njeri wa Marigũ rĩ ta marĩrie ũmere wĩ gũkũ no nyende tuonane tũmenye ũhoro wa ma. Haya okay niĩ cũcũ Sarume Njeri wa Ngũgĩ njĩragwo mami witũ ahikire gwaku akĩhikio nĩ mwanake waku wĩtagwo Njenga na niĩ no nyende kũmenya mami witũ angĩkorwo ũrĩa njikaraga nake tiwe mami no nyende kũmenya mami witũ nũ na no ngene. Koguo angĩkorwo nĩ mũranyona mwĩyumĩrie tondũ ũrĩte mĩaka mĩingĩ thĩnĩkĩte ngoro yakwa nyendaga kũmũmenya na mwĩyumĩria nĩ ngakena. Mami mũikaraga nake rĩ no wende kũmwarĩria? Tota rĩu rĩ angĩkorwo he ũndũ oĩ rĩ twagĩkwĩre nĩ aregaga angĩkorwo ndendaga amenye ũma ndangĩnjĩra.
Hĩndĩ rĩu wĩke ũguo tondũ nĩ niĩ ndĩ gũkũ ĩ nĩ niĩ ndĩrakwĩra ĩ wĩke ũguo ĩ mwaria ũmwĩre atĩrĩrĩ angĩkorwo he ũndũ ũyũ ũhoro wĩgiĩ niĩ rĩ nyumbũrĩra. Okay, niĩ nĩ ngũkĩmwĩra. Mwĩre. Mami Muthoni kũngĩkinya nĩ ũĩ biũ biũ tiwe wanjiarire. Niĩ nĩ ngwendete tondũ ndwanjũragire nĩ wanderire na ndugatiga gũtuĩka mami harĩ niĩ na ndigatiga gũgwĩka wega niĩ no ngwendete no nyende ũhe ũma ũrĩa wĩho no ngĩhe nĩ ngũkena. Saudia ũrathiĩ nĩkĩ? Niĩ ndĩrenda gũthiĩ maninyarĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ erutanagĩria mũno gwetha cibarũa tũkarĩa na tũkanyua na tũkehumba no tũtihotaga kuma ũndũ-inĩ gũkĩra hau na niĩ nĩ ndĩrenda tũgĩe na gĩikaro gitũ. Hau nĩ hega. Nĩ ndaigua motive yaku nĩ njega. Ngwĩciragia ũrathiĩ Saudia nĩ tondũ wa kũrakara. Angĩkorwo nĩ gwetha ũrathiĩ gwetha rĩ Ngai witũ arokuonekanĩra na agũthiĩ mbere. Ũthiĩ wone kũndũ kwega ũtegũtecwo no ndũkanacoke wĩ ithandũkũ ũgacoka wĩrehete na wĩna mbia. Ũndũ ũngĩ ningĩ nguga mbeca iria ũgũthũkũma itikananyarirwo. Amen. Bas rĩu nĩ tũgũcoka tũkwambe nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma Ngai tũgagetao Muthoni. Ũcoke ũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũkora meciria Nũgari nĩ agũkwĩra ũrĩa ndenda twĩke. Thĩka nĩ kurire? Ndinauma Thĩka nyumire South Sea na no kũu nĩ kwaura. Alright. No thiĩ ũgeithie andũ acio angĩ acio othe mũreka training ya Saudia. Nĩ ngũmageithia. Na mũthiĩ na mũhoe Ngai. Tũrahoya mũno. Niĩ ngwenda rũgano rwanyu rũgakorwo rwĩ rũthaka. Thank you. Ũguo nĩguo kameme kayũ ka mũingĩ ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndorokathi Wanjirũ wa kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Thĩka nĩ athena. Haya rĩu ĩyo nĩ thimũ yao ya gamba. Alright. Niĩ ndĩrenda tũthiĩ kĩanda wambe wone mũndũ ũrĩa wathire na nduthi mũthenya wa Saturday. Ũthiĩ wone indo cigana ũna tondũ na ndĩrenda we wĩke ũguo nĩ harĩ nduthi ndĩrenda kũneana thaa 3 na nĩ thĩinĩ wa thoko ya Haũlũ. Ndĩrenda we barabarie na ihenya wĩingĩre thĩinĩ wa Haũlũ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 77892 account name wandĩke rĩtwa bike coke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi